Kiara gikimwe gitire kiahota kuraga nda na ciothe gere ciiragwo ire igire utire mwatu uciremaga naguo urimi-ini na nitukoretwo tukiuga haha tabarĩri-inĩ ya Kayu ka Murimi unyitanĩri wa honge ciothe anyiti itemi othe nigetha tukorwo tukigacira ni wa bata makiria. Hwainĩ wa umuthi reke turore o ta uria turaugire kaunti ya Nyeri hihi arimi maranyitanĩra atĩa na thirikari nigetha magakorwo magikũrania thirikari igakũra nayo kaunti igakũra onake murimi haria agakũra. Hwainĩ wa umuthi nguharĩrĩirie maingĩ tondu waziri ni arĩkĩtie gukinya o rĩngĩ gakunyita ogeni mwiroreri wa Kameme TV ni njitagwo Muciri FM Murimi digital na tukiuga digital ni urimi wa kĩrĩu nie niguo njĩtĩkĩrĩte kurima na arimi ona akaunti ya Nyeri ni metĩkĩrĩte kurima urimi digital na twina murimi urimite thamaki cia greenhouse. We uroria hihi thamaki cia greenhouse irimitwo atia na irimagwo atia na nĩngwenda twambe tũmũigue nigetha waziri akiaria ambe atutarĩrie hihi ni mitaratara ĩrĩkũ mekirite nigetha tugacirithie murimi uria na arimi angi aingi. Ta wirorere murimi uyu kuma kaunti ya Nyeri. Waciriria no tukorirwo ni nguheo market, ni nguonero market tondu ndirenda kurithia kwa uingi ona ngui cio ngirora bondi haria njikite riu ni nene ndirenda kuiga thamaki kwa uingi ona no ndirenda gwakira nigetha njikie thamaki kwa uingi. No muno ngikira ha iria no kinya nyambe menye kana ni mekwambiria kugura tondu na market handu hangi nyonete thoko ndiri nayo handu ni andu aingi muno marenda kurithia thamaki no kwina thina muingi muno wa mai tondu na kuri andu marenjete na magekira thamaki ria mbere no maracokire marathika marima ni ndu wa kwaga mai tondu mathie kura gwa Kayu nduramu makenderio 10,000 akome gutahona ukuru makenderio 7,000 na ti andu aingi mangihota na nduramu ĩmwe ndĩngĩigana marima meri koguo thina uria wikuo muno wa mai kuri andu marenda no mai makarehe thina ngwiciria mekuo no ni ndidakinyirirwo tondu ndidathie gwetha ngwiciria mekuo no ni ndidathie gwetha Matigukinyire aca tiothe uria wananginyira guku ri ni agoka ageka wira riu tiga tukiri nake he mundu okire akiuga we ni ndagitari na ni arutaga wira mwega muno no wira wake uracoka urathuka na urathuka piu no ni ndagitari wa thamaki ti wa mundu ni mundu kinya wa gwa thirikari hihi gatena tene na riu akoni aritaite ndikiwi no ati murimi wa Nyeri arauga ati he maundu akoretwo agika wega na he maundu matakoretwo magika wega nake waziri haha twire hihi urimi wa thamaki hihi wa mukiritwo ate bona waziri ngatho cia mwanya ni gukorwo witikirite guka o ringi ukoe mahinda ugoka o ringi gututariria murimi urakuona ria mbere na hihi muikari wa Nyeri utanahota kunyitanira na ithuĩ hwainĩ wa ira ta muririkanie we wiu na wikaga ate kaunti-inĩ ya Nyeri. Thank you bana Muciri na thank you muno ni undu wa kunjitikira o ringi guku kwa Kameme TV. Njuge hamaritwa njitagwo Robert Ithu wa Mwangi ihinda rĩnĩ ni minister kana waziri wa urimi thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri nĩyo twĩtaga county number 19. Njuge nĩ ndathikĩrĩria ndona mũrĩmi nĩ ũndũ wa ũrĩmi wa thamaki na njuge nĩ county tũgeretie gwĩkĩrĩra mũno ũhoro wa ũrĩmi wa thamaki. Wa mbere Ngai nĩ atũteithĩtie tondũ thĩinĩ wa program ciarĩho twetaga cia ESP Nyeri county ni yahotire gukorwo iri na kiganda gĩa thamaki na kiganda kiu gitikoretwo gikihuthirwo ihinda inene na njuge riria twaranĩirie na arĩmi ndamera marĩme thamaki nĩ tũhingũre kiganda manjĩrire ambo hingũre kiganda nĩgetha tũcoke twambe tuone thoko na mũrĩmi ũyũ tukiaria nake nĩ aratwĩrire mũno makĩria kĩhĩngĩca gĩake kĩnene mũno nĩkĩte mbia ciake tuga nĩ kilimo biashara nĩkĩtie mbia ciake harĩa thamaki ici ndacoka acirie ciothe nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩkuo ona tutarorete cia maĩ macio agweta tutarorete cia extension thoko nĩ kĩndũ kĩa bata mũno makĩria thamaki-inĩ tondũ nĩ kĩndũ highly perishable agwĩkwo atĩa na hihi kĩganda ta kĩrĩa tũgwĩka atĩa nĩgetha kĩhote gũkorwo gĩgĩtangĩkĩra mabataro ma arĩmi. Wa mbere njuge kĩganda kĩu rĩrĩa ndoigire kĩrute wĩra nĩ ndahoire cabinet rũtha na cabinet nĩ yaheire rũtha nyanjĩrĩrie ũndũ ũcio na tũkiuga tũkwamba kũruta wĩra gĩtwarithĩtio nĩ arĩmi enyewe. Nĩ kĩganda kĩa wa magana kĩganda kĩa magana gĩtwarithio nĩ arĩmi manyitanĩte ĩrĩ cooperative ĩrĩ thothaitĩ
na nigetha riu kumagia na hau mangihota kwinyitirira county government no manengere kiganda kiu gitwarithie no hinda riri tumanyitiriirie uguo koguo ni tumahete extension staff ni tumahete manager ni tumahete ngari ya kuruta wira ucio na ni turariha thitima na mai na security koguo thirikari ya county iri ho muno no ni twarora ni kwamba gukurenga hanini bwana waziri thitima arimi arenderariria nao kuma kuria wa magana maranjiria kiganda giki gitikoretwo gikiruta wira tondu thitima ndikinyite na thitima igukinyanga ndikinde tathathaura ha tondu ni njui ino ni haro tugukorwo ngihurwo tukiuga kwina thitima thengiu muno ni ndiramenya harai na thina wa machini he kindu twitaga standby generator nigetha thitima ingiura generator ni kuruta wira mutambo ucio uri uthondeketwo ni ati thitima na generator ni iratwarana nigetha thitima ingiura generator koya generator thitima ya shoka generator ikahora generator ni ikoretwo igithuku no njuge ni irathondekirwo no ni undu wa ihinda riu itararutaga wira kuri indo imwe iragire na gutu na nicio turenda contractor acoke athondeke igaciambire kuruta wira no njuge thitima iri kuo as we speak thitima iri kuo no hena thina na thina twena guo munene ni undu wa ukoro wa arimi o enyewe andu ra mathuritwo mbere reke njuge ni mahotire kwa kuruta wira kwagiriire na matihotire gukenia arimi na matihotire gukenia county government koguo mathie hori mambirie gwiciria horo wa maundu mao matiecirie hama magwikate maguteithia arimi yao koguo hau riu hagia thina ni gwacokerwo guthurwo kamiti ingi na kamiti yo nayo yathurwo na ekigia na tumathina twao riu njuge ihinda riri twina kamiti ingi na kiumia kiria kirathirire ciumia ta igiri thiru ni ndirasainire MOU nigetha maheo mbeca 2.5 million na mbeca ciri bengi na giki ni kiganda kimwe kana hihi murimi wi kuria kimahuri ni kugeta kimahuri ni kunyumite arimi ni makoretwo mamukirite ureithia wa thamaki hihi county ni iramateithiriria kwamba kumathomithia bata wa gukorwo tukireithia thamaki na niki hihi tungikorwo tweherere indo ici ingi twamukire ureithia wa thamaki githomo arimi ni maraheo na ni mahetwo no ni undu wa gukorwo ati matirae na imani kana witikio ati areme wabici ni makuruta wira ucio ni marambite kugwa thiini wa urithia wa thamaki no riu tondu ndirasainire MOU umwe undu rumwe turoigire ni ati no muhaka andu acio marute wira na waragania akoti uguo county government ni kuoya kiganda kiu enengere mundu kiumbe iri private nigetha kirute biashara no ni turenda kuhe murimi ucio chance nigetha kiate njuge ni tugurite rori refrigerated uguo ni kuga rori yo yekirwo thamaki itingithuka o sub county kuma Mathira East Mathira West Mukurwa-ini Uthaya Kieni East Kieni West wothe gutiri kundu gutari na deep freezer na cigitwo wabici kundu kwina thitima deep freezer icio ni 10 ciothe tugacoka tukagura weighing scales kana ratiri koguo ni kuga murimi aritwaraga thamaki ciake igathimwo igaikio deep freezer-ini rori no gathiruruka kiunganagia koguo murimi tutirenda ate mathaa make ate agithii no nyende tumenye rori no githiururuka ri hihi kwina barabara cia kumeria murimi wi Ruthagati murimi wi Gatitu murimi wi kuria barabara ni thondeke tondu turakiuga ni highly perishable ni thondeke undu igukinyia thamaki iria kana ni rori igitware njira-ini reke njuge uhoro wa barabara county government ya Nyeri ikoretwo iri mbere thiini wa guthondeka barabara na kiuria kiu ni kiega tondu ku hindi ndiraruta wira wa ndirarugamirire hindi ndira na department inya kuri hindi ndirarugamirire barabara ngarugamirira migunda na ngarugamirira uhoro wa matawa na ihinda riu ni twathotekire guthondeka kilomita makiria 1,300 kundu kumwe gutari na barabara muciri tugithondeka barabara na riu mutaratara ucio tondu no rathi na mbere kwina barabara hihi mbere kwina barabara no njuge tingikorwo hici akinyire kumerania kundu guothe tondu o kiria o wodi ni aheagwo kilomita 8 Kieni twaheanaga maita meri koguo no tuge atiri u ni undu rathi na mbere no ni tugeretie kuhingura na guthondeka barabara iria ingihotekeka no undu ucio ni undu ragithi na mbere koguo no njuge atiri kuria gutari barabara kana kuria barabara ciari thuku
aria marugamirire ward icio mari members of county assembly nĩ moigire barabara turenda nĩ ici maranĩria na andũ ao na through kindu tutaga public participation nĩ moigire atĩrĩ andũ nĩ moigire atĩrĩ tũngĩenda kuringana na bara icio turaheo na kilomita icio turaheo ri tũngĩenda ona yanjĩrĩrie koguo rĩu twambire gũthiĩ kuringana na ũrĩa andũ moigĩte o enyewe na tũgĩka atĩa na tũgĩthondeka barabara icio koguo hena phase ĩngĩ na ĩngĩ igũka nĩgetha rĩu barabara icio igĩthondekwo. Tũgĩthikĩrĩria Madam Gaitho harĩa akĩaria kĩndũ kĩrĩa kĩramũgia mũno makĩria thoko ya thamaki ĩkũ. Thoko ya thamaki nĩ kũrĩ na njuge tondũ harĩ ũndũ wa gweta wa bata mũno harĩ mũndũ ingiuga wokire kũu wĩtagwo conman na andũ aya nĩ mahenirio tondũ mathiaga makerwo mathondekerwo ayetaga ndagĩtarĩ no iga nĩ ndagĩtarĩ akiuga arenda kwenja o mũndũ ũkarĩha ciringi 60,000 akenjerwo fish pond. Rĩu ngĩkĩũria atĩrĩrĩ andũ aya nginya kwenja fish pond matingĩhota kwenja o enyewe menjere tondũ mũndũ arĩhagia nginya kwenja kĩrĩa mĩhĩtire rĩrĩa kĩrĩrĩ nene mũno nĩ atĩ matiorire wabici itũ koguo rĩrĩa maũndũ ma moni nĩ kũhenio mahenirio harĩa nĩ mokire wabici gwakwa mokaga na thutha mageraga na thutha no arĩmi matienda gũtumbũrĩra tondũ ndio ũrĩa mambĩte kwĩwithanĩria na rĩu ndagĩka ya mũico arĩmi arĩa mokire wabici gwakwa nĩ ndamenyithire rũhonge rwa borithi nĩgetha mũndũ atuĩrio tũcoka gũtuĩrio twamenyire Kitui na Laikipia na Embu na rĩu he handũ anyitĩirwo no rĩu tũtirakĩmenya rũhonge rwa thirikari rwa borithi harĩa rĩu moko-inĩ ma borithi. Nĩ tũrore na ihenya tondũ ndĩrenda twambe tũkunde maaĩ nĩgetha tũgĩcokererie twarie cia kahũa. Mũrĩmi wa Nyeri nĩgetha etĩkĩre kwamũkĩra ũrĩithia wa thamaki hihi agwĩka atĩa nĩ ũndũ wa rĩrĩa twĩtaga value addition mũreka atĩa ta thirikari ya county nĩgetha thamaki ĩrĩa tũtigakĩmĩendagie ĩrĩ oro tũhote gũthiĩ na kĩkĩra kũu kwĩna mĩbango ya canning kana hihi ya gũkorwo tũgĩgacĩrithia thamaki ĩrĩa kĩrĩa ingĩũria mũrĩmi wothe wa Nyeri na ingĩre thĩinĩ wa thathaitĩ ĩno nĩgetha akorwo arĩ na shares ciake kũu na akorwo akĩrehe thamaki ciake kũu igoka igeko kĩndũ gĩtagwo gulleting na filleting kũu nĩ kũruta irio dada na ĩno ĩngĩ nĩ kũruta mahĩndĩ nĩgetha gakorwo rĩkĩ market ĩrĩ kuo ya thamaki na nikio ndakwira nĩ ciumia igĩrĩ rathirire ndĩracainire MOU mbeca irĩ thĩinĩ wa cooperative bank 2.5 million cia kũgacĩrithia ũndũ ũcio na no kinya metĩkĩre gũkorwo makĩnyitana no mambe manyitana ĩyo nĩ condition ya mbere na hena ingĩ 2.5 ũndũ ũcio nĩ 5 million kumania na hau nĩ tũreka campaign wĩtagwo eat more fish campaign thaa ici mũciri na ngũcia no nĩ nginya wa mbũgũ andũ nĩ raini maraga nĩgetha marĩe thamaki ona ni ndarĩ raini-inĩ ĩrĩa na ndio ona ndonago wembe weterere we mũgeni na kĩtwambe tũrĩ koguo domestically nĩ tũrahota gwĩka atĩa kwendia thamaki ngwenda twambe tũtithĩrie hau tũgĩcokereria ngwenda tũrore kahũa nako rĩ mũrĩmi wa Nyeri athiĩ na mbere na gũgakonya kana kĩrĩa gĩgũtũma nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩho nĩgetha etĩkĩre gũkorwo agĩkahanda na hwainĩ wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ciĩgiĩ tutikuga nĩ ũteti no tũkuga nĩ kaunti ya Nyeri ũtongoria wa kaunti ya Nyeri nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra ithuothe ta nĩ ngwenda twaranĩrie ũnjĩre we hihi ũrĩmi-inĩ waku thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri nĩ atĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũgĩka kana nĩ atĩa mũikaga nĩgetha mũkagacĩra ndũmĩra SMS 21182 ndũmĩrĩri ya Kayu ka Murimi nĩ ũkũmĩona harĩa Kameme TV Kenya Facebook page yakwa nĩ Mũciri FM na twaranĩrie tũranie ciũria ici na twethe wagĩrĩru wa ũrĩmi witũ thĩinĩ wa kaunti ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria. Ndagweta cia kahũa ndũmĩrĩri ciaingĩra makĩria ma 1,000 nderero yarĩ thahabu njirũ no rĩu atĩ nĩ ikararĩirwo na tũkĩrora ũrĩmi wa kahũa nĩ ũkoretwo ũgĩcoka na thutha no thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ ĩkoretwo ĩkĩiga mĩtaratara ya kũriũkia ũrĩmi wa kahũa ona mũno makĩria gũkorwo tũgĩthondekera thoko o gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩka kĩrĩa twĩkaga value addition na nĩngwenda wĩrorere mũrũgamĩrĩri wa kĩganda kĩa Othaya Coffee Mills arĩa makoragwo makĩthĩĩra kahũa kao na makeyenderia kahũa kao kuma kwĩ bwana Wairagũ tũreke tũmũthikĩrĩrie tũmenye tũgwĩka atĩa kahũa-inĩ. Arĩmi Othaya farmers nĩ marakenio mũno nĩ thirikari ya kaunti nĩ tondũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩmateithia na subsidized fertilizers hena mĩaka igana ũna thirikari ĩyo ya kaunti ĩkoretwo ĩgĩtũgũrĩra fertilizer ĩyo na arĩmi magateithĩka makahota kũmĩgũra na bei yani ĩrĩ thĩ mũno halafu ona thirikari ĩyo ya kaunti nĩ ĩkoretwo ĩkĩrehe athũngũ kũrĩa ũguo coffee mill na magacĩra nginya mafactory maitũ
makona uria tutura process kahua nigetha athungu acio matuike agutugurira kahua tondu thina uria korwo wi munene muno na arimi a kahua ni market na riu tuonete market ri oguo athungu yani ni wega muno tondu arimi makirima ni magoko makimenya ati hena ready market ya kiria mararima koguo ni magugituika encouraged kurima kahua makiria uhoro ucio wa kwendia kahua and direct ni ukoretwo uri mwega muno ni tondu kahua karia gothe gakorwo gakendio koragwo auction muno gakoragwo gakiuma mbei iri thi muno no karia turona aguri makagura direct ni makoretwo makagura ya mbeca njega muno makagura ringi ta maita meri ona sometimes ta maita matatu moria turagurirwo koragwo auction-ini na aguri acio ni makoragwo mariega tondu wona andu mamenyana nao wona ko no the farmers riu tagurira tukorwo tumenyanite nao ni matuguragira kakahua na magatuha commitment ati ni mareguraga o mwaka oro cio ugakenia arimi muno. Bwana Wairago ndumiriri yake ni kuga ati kwina mwihoko urimi-ini wa kahua no tukiaria na arimi ni maraugire ona matire maretikia fiu ati urimi wa kahua ni gukorwo ukimahe umithio ta uria mari na Bwana Thuo no nyende tugicokererie riu unjire hena mwihoko urimi-ini wa kahua tukirora kaunti ya Nyeri. Thank you muno. Urimi wa kahua hena mwihoko munene muno na nyambe njokerie President Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho muno ni undu wa kuingirira sector ya kahua na njira ire yagirire na gukorwo eciritie arimi a kahua atagukua ngoro na ategwitigira njuge ta riu kweheria magoti maria andu murimi aratinagio irari kindu 5% niyo twitaga ad valorem levy ni areheririe koguo mbeca icio iratinagio ati ni cia research ni cia ki ciothe ni iracokire kuheo murimi na arimi mangirora rate cia uria marai na kahua ni irongererekeire tondu ni kuga mbeca icio itiratinio tondu murimi aranegenaga ati wira uria araruta kahua-ini mbeca iria iracoka kuoneka irakorwo ithirite ciothe ikarengwo fertilizer-ini ikarengwo dawa-ini ikarengwo ni thirikari agatigwo atari onaki riu uhoro wa mbeca icio president ni areheririe uguo ni kuga undu ucio riu ni faida kuri murimi wa keri kamiti iri athurire kana task force iri athondekire marutite wira wa bata muno na riu report yo kuringana haria ikinyite itigarite kindu ta implementation riu kurutithio wira kwina undu kurutwo horio orokoni guthondeka factories ciao kwina undu ukororwo ni undu wa guthondeka cooperatives ohoro wa uria thathaite iraran kuri undu kurutwo ni undu wa kuhe uria ari mangiteithio ni getha magie na indo cia kuruta wira cia urimi na ni ndenda kuga ati president ni arutete wira na hinya muno ohoro koni ruhonge rwa kahua na mwiroreri akiona mbica iria irakorwo agikirirwo haria ni turona ati hena kiganda ki haria kiria ita kia uthaya kiganda giki gikoretwo kigacira o hihi na nyuta thirikari ya kaunti ya Nyeri ni ati mukoretwo mugika nietha kugacirithia kiganda kiria githie ona mbere iriria ingi irakua kwa mbere jambe njokerie management yo thaya muno ngatho tukoretwo hamwe nao miaka mingi tukirutithania wira na ni undu wa gukorwo mari na ugi na makagia na focus kana kioneki ni makoretwo makinyita itemi inene muno tondu to gukonyora marakonyora kahua mageterera muguri oke ni makinyite hira ria gukonyora na kumithia kahua na guthia kahua kau nginyaga makapaki kahua kau na marapaki kahua kau kari gothaya riu ni magucitie aguri aingi muno kwa ngerekano mweri wa December ndamatwarire aguri ungi ari aguri athi nyingi arimi aguri makiria 31 icio ni kambuni iria mokire kuu makiararaini magicama kahua gothaya makiuga gaka ni turia kenda wa keri ni tumareheire arimi aguri angi metagwo Traboka Coffee tugacoka tukamarehere aguri angi akuma South Korea andu acio othe ni maretia kahua gothaya koguo ndenda kuga atiriri murimi wa kahua ni mikinya riria tene ati atwara kahua akaitirira haria urocio ni wekate ati omithite ni uguo ni arore nginya mwico magerio gukobia uria thaya ereka na nikio ndire ndacokeria management yo tha ngatho ni rwa kuona kabere ati riu ni marathie nginya stage ya mwico ta riu kahua kaure ni marahota kwendia nginya supermarkets
nĩ ũndũ wa kĩndũ tũtaga domestic consumption andũ mambĩrĩria kũnyua kahũa na nĩ tũrabanga kũ support ũthaya mũno nĩ ũndũ wa kwendia nginya mĩkawa ĩrĩa thĩinĩ wa bũrũri nginya rĩrĩa rĩ Nyeri tondũ tũkĩona mĩkawa na nĩ ndĩrakũrire kahũa kao na nĩ kahũa kena cama mũno no kahũa gaka nĩgetha tũkorwo bũrũri tũkĩhota kwendia kahũa gaitũ direct kahũa gaitũ gathiaga through auction tukona ikinya mugwete ria gukorwo mugigethera thoko ya imwe kwa imwe hihi thoko ino iteithĩtie mũrĩmi atĩa tondu ithuĩ turenda tabarĩra-inĩ ino twenda gukorwo mũrĩmi kĩng'otore kĩrĩa aronaga nĩ kĩongerereka as county government wa mbere ũrĩa turenda gwĩka nĩ turenda arĩmi metĩkĩre atĩ njĩra iria njĩtĩkĩre no watho cia kwendia kahũa nĩ igĩrĩ harĩ the auction system na nĩ harĩ the direct sales option na direct sales yaingĩrire mwaka wa 2006 na nĩ ndũgamĩre no watho no ndũgĩkorwo na direct sale ũtarĩ na mũgũri koguo kũmarehere agũri nĩ ũndũ wa bata mũno ta rĩu athũngũ arĩa merĩga gũka na twĩna email ciao na thimũ ciao nĩ mambĩrĩrie gwĩtia kahũa season ya kinya nĩ marenda kahũa ga kũndũ fulani ga gĩkanda karumukia gaithĩ ingĩ ta corongi na kũrĩa kũngĩ koguo kĩrĩa tũroiga nĩ atĩrĩrĩ arĩmi nĩ metĩkĩre tũthianie na wĩra nao ithuĩ tũrĩ thirikari tũtirĩ biacara tũraruta no tũrenda gũthondeka environment njega ya biacara na thiri ya kũnyitanĩra no nyende tũtĩtĩrithie haha nĩ kũnyitana twambe tũnyitane nĩgetha tũkĩnyitana na thirikari tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe ta nĩ kwenda ũtĩtĩrithie rĩngĩ makĩria nĩgetha mũrĩmi ndakone ta rĩu uge wakwa we ũrenda manyitane atĩa ikundi ici na mũgwĩka atĩa nĩgetha ikundi ici ikorwo igĩkĩgacĩrithia mũrĩmi arĩmi nĩ tugaga kahũa gatiendagio gatagũcamwo koguo kĩndũ kĩa mbere rĩ arĩmi metĩkĩre through the management tũtũme kĩndũ taga samples itumagwo kũrĩ agũri acio macama kahũa hau nĩho tũgũcoka tũingĩrĩre tũthondeke kĩndũ gĩtagwo memorandum of understanding na ikinya rĩrĩa rĩngĩ tũrenda kũingĩra nĩ tũthiĩ kũrĩa tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo international contracting nĩ kuga rĩu nĩ wetĩkĩrio kwendia kahũa kau ũguo nĩ kuga no twoe kahũa angĩkorwo ũrĩa ũrenda kahũa kau arĩ Japan for example kahũa kau kariumaga na kahũa kau karoima tuge mũkũrũ-inĩ kahũa kau kariumaga gĩthii kĩa mũkũrũ-inĩ tondũ kena mũgũri tũcarie transporter ũrĩa ũtwaraga kahũa kau port Mombasa tũcoke tũthiĩ Mombasa tũcarie marketing agent clearing agent wĩra wake nĩ kũ make sure atĩ arrangement icio nĩ ciathondekwo cia meri cia insurance nĩgetha kahũa kau gathiĩ mũrĩmo na atĩ rĩu nake ihinda rĩranyita kahũa kau ndangĩũra na mbeca cia mũrĩmi bona Ndirango nĩ mũrĩmi wa kahũa wa Tetu aranjĩra kĩrĩa kĩmũteithĩtie nĩ gũkorwo nĩ amũkĩrĩte mbegũ njega ĩkĩtwo ũthuthuria hihi mbegũ ĩno njega rĩ inyuĩ mũrakinyĩria ũhoro arĩmi ũhoro atĩa atĩ kwĩna mbegũ njega ĩrahota gũkorwo ĩgĩtherema makĩria nĩ tũranyitana na rũhonge rwa research Ruiru na arĩmi rĩu mena no mathure kahũa karĩa mũndũ arenda gũkũria ekwenda gũkũria Batian na Ruiru 11 itihũthagĩra ndawa nyingĩ nĩ ũndũ wa mĩrimũ ona itihutiagio nĩ gũkorwo ikĩhũthĩra ndawa na tũrona kahũa tũrekĩrĩrwo harĩa kena mbica thaka biũ kahũa gatheru biũ koguo rĩu kĩrĩa tũrenda kwĩra arĩmi atĩrĩrĩ tũtwarane na rũhonge ũrĩa maũndũ marathiĩ magĩcenjagia nĩgetha tũhote kũgarũra kahũa karĩa gaitũ gakũrũ tũhote gũthondeka kahũa gatarĩ hũthagĩra ndawa nyingĩ na wĩra mũingĩ wa kũrutwo njoke nyongerere haha njuge atĩ thirikari ya county government na national government nĩ inyitanĩire nĩ ũndũ wa kũnyihia thogora wa fertilizer rĩu kĩganjo depot kũiyũrĩte fertilizer kũ koguo arĩmi a kahũa fertilizer ĩrĩa maragũra 3,600 3,800 rĩu nĩ 3,500 koguo tũramera mahũthĩre depot ya kĩganjo nĩgetha magĩre fertilizer tondũ rĩu ũngĩrora mbei ĩyo ĩrathiĩ makĩria thĩ wa nuthu ũguo nĩ kuga rĩu mũrĩmi hau nĩ atinĩrio kĩndũ kumagia na hau thĩinĩ wa budget nĩ twĩkĩrĩte 100 million ya mwaka ũyũ nĩgetha mũrĩmi support ũhoro wa value addition toguo rĩu tũrona ikinya rĩrĩa andũ othe moete na njuge atĩ gwĩcamĩra kahũa mbere ya ũtũmĩte kahũa kau nĩgetha gakendio nĩ ũndũ wa bata mũno nĩgetha ũkamenya wĩna quality ĩrĩkũ tondũ kahũa kendagio na quality na grade
Ongikorwo quality iri thi noguo bei gukorwo iri thi na ni ndu wa mathaa ni nguona ona ko tutigugwete muthenya wa rucio tondu nitugwitite muno ni tugukorwo tukiaria cia kahua na nitugucera o ringi kuri arimi nigetha tuone variety ici mararima wega nigetha tuthii na mbere na kugacira no nyende kiugo giaku kia muico hihi kiria kingituma wire muikari wa Nyeri okorwo agithura thirikari iria iho ni mitaratara iriku mwinayo ya gukorwo mukigacirithia urimi wa okuma kahua thamaki na indo iria turakorwo tukirora. Thengiũ muno muciri wa mbere njuge ati ni twathondekire mubango wa kugia na thoko ni tureta market hub na thiini wa East Africa gwiciria no gukorwo ri market iria nene muno na njokeria president ngatho Uhuru Muigai wa Kenyatta to no wokire gwika ground breaking agiuka agiuka na matinga wira ucio kianjiriria thoko iyo rakwo tugithondeka tukigea na lease agreement na new KCC na tukigea na eka mugwanja thoko iyo ni gukorwo na indo cieta na ndiriro mathaa ni mathirire biu second committee ikorwo ni gukorwo na cold stores uguo ni kuga indo iria ciatwarwo gutire kindu kirithukaga koguo ndenda kwira andu a Nyeri haria mari kana ni horticulture kana ni aki moe thoko iyo riao nigetha indo twarehe kuu turiendagia riria thogora wagira tondu itiguthuka na tugutithiria hau hwaine wa umuthi tugakena muno ni gukorwo witikirite guka na tugakorwo tukigayana utaramu ta uyu na muno makiria kuoniria mwiroreri o kuria ari na muno muikari wa Nyeri no nginya tukorwo tukinyitana nigetha tuthereme na nie ni undu wa mathaa ni tugukinya tabarira itu hau gagutigana uge ati thoko iria iho uguo takimihuthire ta uguo twirwo nigetha tukorwo tugitherema urimi-ini witu njetagu Murimi FM Murimi Digital tuthie na mbere na kunyitanira nigetha tugacire hamwe urimi-ini taria thayo.